Good morning, na niye jetagwo muthoni wa Kirumba. Na ndore we ikamwena kehejo regional metambo ini muthenya wa mothe wa Wednesday ni wetagwo Women Cracker. Mambo vipi? Niye dikire chonjo Women Crush Wednesday. Hata kire ndungi. Ugenda ro ndoka te bao muno ri. WCW. Ya. Ngota kugweta raithi. Ni njega. O mothe ni muthenya wanyu. Ni wetagwo WCW. Na ndakira ni gukuona wi mugima. Ni ngai. Especially muthenya wanyu. Muthenya wa Wednesday. Yes. Muthenya ni gwa guthekia. Muthenya wa Wednesday the 10th of February turekanete na mathire ma Rad Road na tukarekania na mathire ma mai. Yes. Tukarekania na mathire ma thitima. Tukarekania na mathire ma TV na magumbato na mathire ma duka kore tukombaga irio. Riu tu tucanjamuke mwarici ni njega riu kuma hau no ku thiko ingi cigana ona tondu kamwari gaka ne gatingo ne karure mere. We thank God. No mothe ni mwari na ni aringa mweri 10. Ni mweri 10 kire ngai. Tukiuga mweri horo gathi wagirite uguo tugacokeria ngai ngatho ni undu wa gutwenda na gutugitira. Otherwise yo thogora wa nda watiga kuhana ati ukima mwena ucio. Kizogo kidole yao. Na kai andu matekaga go thiko ici. Andu ni macenjirie. Ona macenjokire. Mekaga ciara igiri. Mekaga face. Mekaga. Ni kidole. Kuharoroka jam kama kawaida. No mwanyita no anyita no muthi. Uguo ni standard. Uguo ni gukuhiana. Uguo niguo kwagiriire. No ni ndiramenyithio kwina barabara nyingi muno China mahingite magatigia karurime. Yes. No ukiuma tene. Kundi cina ndatakia tondu wa riri. Turukirwa na guku ri. He barera kuo ni thirikari ino ya West. Kuma Westland igathie nginya kiria. Mombasa road kwera kundu kurakwo. Boulevard ha manioro-ini. Roundabout ni ya UN ni hinge. Iri haria rugongo haria Raptor Road. Riu kwena tumaundu 1 2 3. Riu ni ume tene. Riu ni turatigire inegere ria jamu. Ume tene agoro ni urenda gukinya tene. Riu nyumiro 10. Riu ni uyu. Nikio rona ndio ni hitie maitho. Ndio hata gwiciria ni roko. Ta moko na tukomete to ni urahuragira thimu thaa 8. Kana urari na thimu iyo. Aga kuihura. Aga ndirahinyire na gutu. Nyaga ndira thimu uguo ndoya ri ndiraria. Riu ri uguo niguo gukihiana. Kwanyu kuhiana atia? Gutu tutikire chonjo. Gwitu ri. Kara wega. Nekekera kogi. Never talent you never mwathi wako. Mirake nganga Jero bakiuga. Okiuga. Wega ta wega. Hakiri cia kwitire na kindu gigwitwo nguya. Ongekario hora. Guo njekirite. O maitoka ngethe. Ukamenya. Tukamenya. Kiongo giaku kina thigiriri. Kawo jero le thogo no ikuhiana. Yes. Kikarorete na kuria. Ekejuga no koyohire. Leo wate guthire ate generally. Na kwa gutura problem. Ngono ipasi tuko chonje sana ini. Wale tigadi yake herokire wega. Na ndirakweta ndirathinge guraga bobo. Ni uragurite. Ona ni urajerete ona ni wagura. Goro ni kuriganirwo kana statement. Ni urajerete ni wacigura. Gokinya kwore ari kwa ndagire. Dagi etagwo dagi. Ni haria kianda. Ni akomire ndakinye ndemucicere hani makomaga tene kwana atia weko wega ni andage komire ni ndona atiriri ndingeiga nyamunja reke thie nayo muci ruci ni ngiuma ri ngi munegera nyamwe bobo yake idai na igire ngi makoya sadi ngi ndaiga reke muone ruci ni ndio kirire wega githa kiega ndakihuria bobo haruruka ndaruruka ndreta gwake uguo ka kahingo-ini kahingo ni mari gathigi ginyi ngahingura kamurango matire maroke marokira raicio kagui gatinjo wega kagui kao kahigicanie na mukora ni na ni muno kwanja ingirite kwene ari matira kuigua atigota gukureria ngui Wago kuhagaragarete maita ta mere nguthuritwo ni ngui iyo. Rucini. Ndageria kuga ngui, mami, nikureo, ngui, mujoke, mutikundura urutire mundu kugutuka. Mami hari ureta. Ha? Maito ithira. Oi, maito ithira. Yo gore. Oi. Hare moriganete na morikanga burieri. Nyumira kora nyine. Ndoka kore
rekithio ngite Ndira kura nyumira coke ndeyone ngui na ne faida gothondekaga gotha Mikaeli Muraika ndoragwo ni undu wa ciringi 50 bobo ndiro na ciringi 50 karesi cia chumba ni cia chumba ni kugane no ya bobo ya kuhura uguo na guoko ni ke ya chuma guthukumaga 50 na ni ere ngai ahinya ta mundu ha ndacomora gikuniko ndageria gwiciria gwika ati ni ukai uki ni nyuguteire ngui bobo na ngai ni mwega mutwe wa ngui wathigirete bobo-ini kogo thimithirie ta kamuvira ka puru kara kathimithagio kara karingagwo ni amang'uri gathi kaingirite handu uguo iyo ni golf you should know the difference ti puru mathaka kiharo ni ndirega puru iria ithakagwo ni Pastor Ben na maina wari muru wathimithia ndathigita ma ingira mutwe wathimithia wega ngui ya hata ngui ya hata ri yagamba pagi cigano pagi thatu pagi no igua aria ene ngui maigua ngui ni agamba no nie mwenyewe ri matiraigua ngui no mwene no Maiguire ko abeta tiao Maka igwara waka hare tomi ni ahutirio mukia kaya pagi thatu ndona mahingura murango maje kure ne kende mudire kure kere ne ke amani ona matirajoria ne baba wa kure hete ne bobo ni ngurehe ni yake hata ndio magiuka akigera uramira muda bobo yaku ri iyo nguini eni Nakani thie we wera riu ningi ni kwanjia siasa ati hi ndenda kumuragira ki kumuragira ngui ona uthiete na wega ucio wothe kumuragira ngui ndakiuga riu haha ri tondu ani ngui ekwenda kunjuraga ri ni no bobo gucomora ndamwira nyite ngui mutongoe tondu no menya ndegagikurume tondu no akimenya ni ramenya niwe wamigera ngero ndamwira nyite ngui mutongoe arega ndakimwira nyita bobo onyite mutongoe na nyite mutongoe aguthe bobo na ni nguthe ngui mutongoe anyita bobo anyita wega ndone kuhatite nagiria kuma karemu ngithie kunyita mutongoe uguo ri agui eno riu wagui eno ihatite yumo mwatu magui ingi kareti kamondo kaumau kamondo ka kareti thuguni express wathio atia rehe nyamu oya gatheti aona hatiri horo wa gwiciria ati niki kina bata page 1 hande ketwa gatawega wathio atia thogo noi express daily paper ha kajiria karwimbo guo ni turacoka ringi na hinya munene haya watigia mashira 17 abothio hihie sonko kwiro ni igoti Toro thibitari arogamereirwo gwa toro thibitari riu oige ko ka mwauka ukenda ko gatiri ko atie kantiriri mwana kene murekererie no riu agaikario hihi aikare thibitari ahone gacira gaka gathire koguo na titakurekio ni kuika ni guthi thibitari na gaka gathira hena mangi maroka macira 17 ko igoti ni racoka ringi na hinya munene ati igoti ririga ni turacoka ringi na hinya munene na ule kira magena ciro uyu na thire aenda kamacini karia kariukagia mundu agigia na hatata to kwire rathi tukite uguo sinamare nikamandira mare na kare getagwo microscope gaka gakwaruki ha ngingo ukahutithio ngoro na gaka kage gaguthima temperature kindera gaka gakuorota wathie na thutha akahutithio nginya nda tondu nene wera kina thia muno ekotera sawa ndagathi sawa thutha moja kwa moja athie na thutha hande ketho gatawega nenie mwakunekani uguo takafurika kwira wa matangi kuririkana ni ari muzi Suko 18 cap 2 nderigande nenie mwakunekani uguo takafurika kafakurika irio ciangu mwacoka mwakunekania best man
Ohiki wako. Ohiki wako. Na ndirahikanirie ndĩ mũkũrũ. Nĩ wathoma harĩa stroke tu harĩa gaka 18 rĩ. Nĩ wakora rĩrĩ. Ũrambĩte kũhagũrwo rĩ. Mwaura rĩ. Nĩ warĩ best man wa ohiki wako. Kwa haha ona hatirongorio te maundu maingi ni kihiko kiramba gwika atia kumomorwo muhikania best couple na best man aya ayo kagatagati na gathe handi kutoka wega tawega gathe niki ndaria njoka ciaku ciaburukaga taiko hetwo baki aya niki ndaria ndeto cia BBI njoka ciaku ciaburukaga taiko hetwo baki Ndegwa njeruri kuria ndindi Ndegwa njeru ni uriku Ndegwa njeru ni wakiri ni wako ndamenya kana ona kadri no aramuria tiriri kokoragwo nda yakokona cia buru